Maria tukuharireirie Inoro miaraho. Mihango ya onjoria gucokereria Nairobi thutha wa mirurungano kwaga kuhanika. Andu 24 kurigitirwo thibitari-ini wa Kitengela mena nguraro cia rithathi. Kiehana maithori kumira moshari-ini ya City, family cikiruta miri ya endwa ao aria moragirwo mirurungano-ini. Na arugamiriri erwa macani mwena wa Gatundu kwiranira wathi mweru urimi-ini uyu. We mwega ngwihoka miarahoko yaku irathie na mbere na kwigariura oria ukubangite na ukuhoete muthenya ukiambiriria. Maya ni mohoro ma Inoro miaraho ngiguthomera njitagwo Waweru wa Nyambura. Ugiteri munene ni ugacirithitio barabara-ini ciothe iria cingiragia mundu thingira-ini wa iregi no na nja wa cikaro cia mbunge niguo gutigirira ati gutire uthukangia wonekana ta uria wirigite kuonekana mbunge-ini kiumia kihituku. Ona ofici-ini nene ta igoti tugiru no na wabici-ini cia governor wa county ya Nairobi ugiteri ni murumie. Reke tuthie imwe kwa imwe nginya gatagati-ini ga taoni tunyitanire na Geshimo Joseph atucorere mbica yoria gatagati ka muciĩ munene wa Nairobi kuhana. Geshimo, mwaroni waku ututaririo ria Nairobi itari kahinda-ini gaka. Thegio Waweru ni undu wa riboti iyo na uhoro uria ukiri wa ma gatagati ka muciĩ wa Nairobi kuma mathaa-ini ma kiroko hingo iria twambiriirie guthunguka ni tugereire barabara iria cinyitithanitie guthie thingira-ini wa iregi oro undu umwe na barabara iria cihitukiire hakuhi na thingira wa iregi no giteri ni mwikirire na njira nene muno makiria gukuhuteria hanini kuria kungi twakorwo tugithie ni twakorwo tugithie thiini wa nyumba ya City Hall ni twakorwo tugithie cikaro-ini cia mbunge ya bururi ugiteri kou na barabara ciothe ciragerera hakuhi na murango kana riingiriro ria nyumba ici ni hinge no giteri ugaigwo na gikiro kinene no ungirorania ugiteri wa muthenya wa umuthi kuria twakorwo tugithie na ugiteri wa muthenya wa keri kiumia giki muthenya wa umuthi gutikiri na namba nene ya maabitha a borithi taru ndagika ino ndugamite muthunguko-ini wa university we toria mwerekeri wakwa wa kamera egukuonia na ni ati ugiteri ukiringithania na muthenya wa keri riria twari o haha umuthi ni mugacirithie na njira nene no maabitha a borithi ti aingi tondu kwa ndagika ino ona barabara ino ni imwe ya barabara iria cithiite State House kiingiriro-ini giki kia university we ni ati borithi ti aingi ukiringithania na matuko maria mangi na matikiigite mugiko muthenya wa umuthi uramona me thiini wa ngari ciao no kuhuruka mahurukite umuthi matirarugamia andu aria marahitukira barabara-ini ino kana aria magikara maragithie thukuru-ini wa university wa UON oro ndumwe na aria maikaraga mwena uyu aingi ao matirorio ciuria mugaru na matuko mau mangi haria andu marambaga nginya kurio kiuria andu aguthie maguru na umuthi gutikihingitwo muno hari nyumba icio ciothe ndagutariria iria ndakorwo ngigerera thingira wa iregi no kuo gwikiritwo ugiteri na njira iria ungiuga ni nene muno makiria na muno makiria kuhinga barabara gutire ngari cirakihituka barabara-ini no tugaraniria na aikari na aria magikaraga hakuhi na thingira-ini wa iregi to ni gukiri nyumba cia guikara marauga ni marakorwo makiharacwo muno kana makigio muno ugetio kibande ukiuma tauni kana ukiuma mihango yaku ukorio wathie ku maundu maingi na nikio ndina umwe wa ataramu uhoro wigie ugiteri guku bururi-ini ukakaribu sana Francis na kwa ndagika ciganona kana ndagika imwe no tutaririe andu aingi aria maikaraga hakuhi na State House ni marauga ni maraharacwo muno tondu ungirora State House ugiteri ni mwikire na njira iria nene muno makiria aikaria ni marauga ati atigai gwikira ugiteri umuthi gutire na migomo ungirora migomo ya muthenya wa umuthi nigo gubatie kuhingwo na njira iyo no nyende kugeithia eroreri itu mathaa ma miaraho thengio muno no nyende kuga atiriri muthenya wa umuthi thirikari na borithi matingiote just for granted yet mokere matue tondu kwirio gutire mugomo na maikare o mawabici-ini mao umuthi no nginya mangiukire marugame nigetha monekane na ni ukuona haria marugamite
nĩ ũkuona andũ nĩ maramenya hau harĩ na watho. No nyende kuga andũ arĩa makuhanĩrĩirie na gĩkĩro gĩa thingira wa iregi no nginya metio ibandĩ. Nĩ ndanathiĩ kũndũ ta Rũraya, ona mũrata ũmwe wakwa aikaraga hakuhĩ na Joe Biden kũrĩa aikaraga gwake Delaware. Andũ acio othe maikaraga subdivision ĩyo nĩ marĩ ibandĩ ciao nĩ ciũĩkaine na ũikaraga kũu, tondũ gũikarania na mũthamaki hakuhĩ ti ũndũ mũnini. Nĩgetha andũ matikone ta maraharacwo, no ndĩmorie manyitanĩre na thirikari na borithi na kũmonia ibandĩ ciao na kuga maikaraga kũna na mena ngari mena ciana, nĩgetha onayo kĩgitĩrwo rĩ ndũkaiguage ũrĩ mũhinyĩrĩrĩku, tondũ andũ aya mangĩehera kũhana ta Mogadishu, ona wewe na kioski nĩo aici aya ũrona magĩthiũrũrũka gũkũ nĩo mangĩũka kũiya. Andũ arĩa ũrona magĩthiũrũrũka gũkũ magĩetha indo cia andũ, magĩcina nduka cia andũ, mangĩũka gũcina nyũmba yaku, macine ngari, maiye indo ciaku cia nyũmba, mathiĩ maige kwao kũrĩa maikaraga, nao moke maiywo nĩ acio angĩ athĩni makĩria. Koguo nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, reke tũrũmie watho. Maũndũ marĩa mothe president erĩtwo ngwĩciria nĩ amaiguĩte, tondũ ndakĩrĩ mũrwaru matũ, na ningĩ ona gĩkũyũ nĩ kiuga ũngĩtara mũndũ mũno nĩ arakaraga. Rekei ũguo mũmwĩrĩte aiganĩre guo, maũndũ nĩ agũcenjia. Andũ arĩa maraugaga nĩ etei-inĩ njũĩ nĩ magũthiĩ, andũ arĩa maraugaga ona matithikagĩrĩria andũ nĩ njũĩ nĩ marambĩrĩria gũthikagĩrĩria andũ. No ndĩmũhoire na ngoro ĩmwe tũcoke wĩra, twake bũrũri. Gũtirĩ kũndũ gũtarĩhagwo igoti, no nĩ wega kũrĩa igoti rĩanyu rĩkaga atĩa. No kũrĩha igoti mũtikone ta mũkwehererio nĩ mũndũ, tondũ no nginya mũrĩhe akorwo nĩ mũkwenda gũikara bũrũri ũyũ, tondũ andũ amwe matingĩrĩha nawe ũrege kũrĩha na ũrĩage matunda mairĩhĩire igoti. Thengio muno nĩ ũndũ wa kahinda gaku na nĩ wakĩigua no ũhoro ũkĩgiĩ ũgitĩri ũrĩa ũgĩkoretwo gũkũ na nyũmba nyingĩ cia thirikari, maabitha a thirikari. No tũgũthiĩ na mbere tũkĩroraga kiumia gĩkĩ ihingo rĩrĩa kwĩ na mĩrũrũngano ĩkĩambagĩrĩria thaa 4 thaa 5 no na nginya ndagĩka ĩno mĩhang'o no ĩrathiĩ na mbere. Namba ya ngari no ĩrathiĩ na mbere ĩkĩongererekaga taũni ĩno ya Rũgongo ũkĩringithania na mathaa-inĩ mau mangĩ tũkiuma ma kĩroko. Nĩ tũgũkorwo tũkĩhungura matũũra matiganĩte o rĩngĩ tũkĩone kana hihi maabitha ya borithi maga genzi kana arĩa mararũrũngana kana hihi nĩ mekũhingũra barabara ici nĩgetha mĩhang'o ĩthiĩ na mbere. Ngũcokie studio kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph Waweru. Thengi muno Gĩcimo Joseph, na no kũririkania mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Inooro TV atĩ thengi ya ũgitĩri ũrĩa ũgacĩrithĩtio na njĩra nene thingira-inĩ wa iregi no tũrathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra mũcemanio wa ndundu ya mamĩnĩsta ũrĩa ũratongorio nĩ President William Ruto, na maũndũ marĩa mothe mekumĩra mũcemanio-inĩ ũcio nĩ tũgũkorwo tũgĩkũihũrĩra na njĩra ĩrĩa ithuĩ tũithĩranagia. Tũgĩthiĩ na mbere, mĩhang'o ya wonjoria no ĩrathiĩ na mbere taũni-inĩ ya Naikuru, ona gũtuĩka tina gĩkĩro kĩa mũtugo, kuona kũrĩ na hahũ ya arũrũngani kwĩyumĩria ta ũrĩa maroigĩte, no gũkinyĩria rĩu gũtirĩ na wagagu mwena ũcio. Reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na Robert Maina ũrĩa ũratũcorera mbica ya ũrĩa Naikuru kũhana kahinda-inĩ gaka. Waweru wa Nyambura nĩ ngatho na mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ ngĩthiĩte na mbere na kũhũra kambĩ gũkũ gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru, na thayũ nĩ mũgacĩrithie na njĩra nene. Mathaa-inĩ ma rũcinĩ nĩ tũkuonete maabitha a borithi magĩthiĩ na mbere na kũhũra mũriũngo, amwe marũgamĩte harĩa mũthiũrũrũko-inĩ wa kũingĩra mũciĩ wa Naikuru na arĩa angĩ magĩthiĩ na mbere barabara-inĩ ya Kenyatta Avenue. Ĩndĩ ndagĩka ĩno handĩrĩ thitĩnji-inĩ nene ya matatũ na ĩrĩa nĩ ĩmwe ya iria ciahutirio na njĩra nene hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo mĩhĩtũku. Ũmũthĩ kana ndagĩka-inĩ ĩno njĩtĩkĩria ngoro ngĩaranĩria na amwe a onjoria gũkũ tũigue ũmũthĩ mũciĩ wa Naikuru ũhana atĩa thengia wa gũkorwo kũrahe na mũkana wa mĩrũrũngano. Muthenya wa ũmũthĩ tuge marĩtwa makwa njĩtagwo Njehia, na muthenya wa ũmũthĩ Naikuru ĩhorerete o ũũ wega nĩ tondũ thigari nĩ cigacĩrithĩtie ũgitĩri na njĩra nene, ona gũtuĩka gũtirĩ na mũrũrũngano nĩ tondũ ũmũthĩ biacara ciĩ sawa, operation ciothe cirathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na tũgakorwo tũgĩkena nĩ tondũ arĩa makoretwo makĩandamana thutha ũyũ matikoretwo marĩ Gen Z, makoretwo marĩ akora makĩenda kũiya biacara cia andũ, na koguo ithuĩ tũkona ta ahũri biacara tũtiranyitanĩra na mĩkora ĩrĩa ĩrakorwo ĩkĩũrũra taũni, no nĩ tũngĩenda thauti ya anake aitũ ĩkorwo ĩkĩiguĩkana na mahingĩrio merirĩria mao na matanya mao marĩa mangĩkorwo makĩrirĩria. No biacara citũ ũmũthĩ ciĩ sawa, Naikuru gwĩ thayũ, mũndũ wothe ũngĩenda gũkinya mũciĩ wa Naikuru akorwo agĩkinya nĩ tondũ maũndũ mothe nĩ mega. Reke tũkorwo tũgĩthikĩrĩria muonjoria ũngĩ ũmwe gũkũ gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru, nake tũigue ũmũthĩ kahũa nĩ keru kana kuma na kĩguoya kĩa mĩrũrũngano. Twanjĩrĩrie na marĩtwa. Kwa marĩtwa njĩtagwo Simon Mũnene,
Ni ndi mwana biashara guku. Muthi mucio wa Naikuru nduri na ma station uguo. Biashara ĩ kawaida no ithi muno tondu andu aingi matirahingurite biashara umuthi. Ni haho ici cirariko cia maandamano. Koguo ningi hoya thirikari yarie na vijana. No maandamano ma vijana ti moru thina ni magunsa aria maroka guthukia wira. Koguo kwa mwana wa biashara withi fiu tondu andu ti aingi mokite kiria muci wa Naikuru aingi ni mahingite ma biashara. Ukiringithania umuthi na muthenya wa kere kiumia giki kuhana atia? Umuthi ni kwina thayu fiu tondu ta muthenya ucio ngi Tuesday irahitukite guku no tia gasi tayari kuona gutiari na wira oguo koguo kwari na pirikapika cia hana kuria no umuthi thayu ikuo. Thengio. Nĩ ngatho mwĩroreri wa ceceni ya Inoro TV. Ũguo nĩguo mũciĩ wa Naikuru ũmũthĩ ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra, no nĩ ndeto tũgũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo gũtigĩrĩra mwĩroreri wa ceceni ĩno nĩamenya ũrĩa mũciĩ ũyũ ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra kĩwonjoria ũndũ ũmwe na mĩhang'o ĩrĩa ĩngĩ ya kawaida ya o mũthenya. No macio ndĩrĩ namo wa werũ ũtakorwo na kĩũria njithikĩria ngũhũndũrĩre mwaro mwena wa studio na rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thengio muno Robert. Na thutha wa kugumira cikaro cia kamiti itiganite cia bunge ya Senate, Governor wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja muthiaini ni atite thamaji ya kamiti ya uigithia na kahinda-ini gaka thutha wa kurikia giikaro kiu ni hindi arariria andiki a mohoro. Reke tuhanyuke mwena wa bunge ya Senate tuigue uria Senator Governor aroiga thutha wa giikaro kiu. Those who destroyed businesses, we have buildings that burnt in the city. At some point, these people were preventing our fire engines from coming out of the fire station on Tomboya Street, and that is why some of those buildings really went down. And I want to thank the young people, because you have seen, you saw the Senate yesterday. We saw the stance that now leaders are taking. That it has created an opportunity for deep reflection and action by government. I was very happy to see people refusing vehemently salary increments. That has never happened in the Republic of Kenya. And really we need to be prudent in our use of these resources, because the leadership is a trust from the people on their behalf. All right, so Governor, 2 questions from me. One of them is the extent of the damage at City Hall and how much that is going to cost the county to repair. And also, what is the county going to do to help those businesses that were looted during this protest? Yeah. Yeah. Thank you. The damage at City Hall, our insurance provider is assessing the extent of that damage. Fortunately, we have insured all our properties. You saw that they also burnt down our mobile recording studio. There's a 40-foot mobile recording studio that was at Uhuru Park, costing I think around 60-something million shillings. That goes around and to the different sub-counties. It was burnt down. It was also insured, fortunately. So there's no additional cost on us as a county or on taxpayers. The damage to businesses, it becomes very difficult to quantify because they also have their arrangements. We'd love to support, and I'm sure you saw, even during this protest, so we had our ambulances all across the city, our medics. I waived all the fees at our public hospitals, that is Mbagathi, Mama Lucy, Pumwani, Mutuini, and all the facilities of the county. We've gotten those reports from our CEOs, not because we are supporting protests, but because we acknowledge the right of expression that is sacrosanct in our constitution. It is true, I have received a request for a concert, a peace concert, to be done at Uhuru Park. I see no problem with it, because if it is that genuine expression, it is good. First of all, Uhuru Park belongs to Kenyans and Nairobians. It doesn't belong to me. I am just a steward over that resource. I know it is currently an active crime scene. I hope the DCI will conclude. It is very fortunate that we have CCTV footage from City Hall of those who came and burnt it down. I've seen frivolous accusations, but those who are caught on camera, so one of them works in an MP's office in Nairobi. One of them works in an MP's office. They'll have to answer. The MP who sent them or the politicians who sent them will actually have to answer for that damage to public property. It is not
Fortunately, again, the fire didn't damage a lot of records because we are digital. Our county, everything is digital. Payments are digital. We store it in the cloud and in our servers. But just that act of a symbol of authority that belongs to the people of Nairobi being attacked in that manner was completely unfortunate, and it was wrong. And so we will still support that expression. That concert is in honor of young people who we lost, people who died. It is good to honor them and their families and really see what support we can give to them. Personally, I will attend, because these are my constituents. These are residents of Nairobi. Ucio ni gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja agitucorera mbica ya wanangi uria utafanitio muciini munene wa Nairobi ni mirurungano iria muthenya wa muthi ireregerirwo kuhanika no ndinathie na mbere turio gatagati-ini ka mucii munene wa Nairobi mihango ya wonjoria no icokereirie thengi ya mirurungano iria irerikanaga igukorwo igithie na mbere muthenya wa muthi ona kuhana uguo gutire na uingi wa andu ta mutugo kumana na guoya wa gwikora ugwati-ini wa mirurungano keru tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Jenga wa Wambui atutaririe uria maundu maregariura kahinda-ini gaka. Ngatho muno makiria wa Weru wa Nyambura wi kuri uguo studio na uguo waiga ni uhoro wa ma twatira tugithiururuka miene tiganite guku mucii wa Nairobi mukurerikanaga ni gukorwo na mururungano no mbica iria tukoretwo tukiona muthenya wa umuthi ni mihango ya wonjoria igithie na mbere miene tiganite na ni tuthiururukite kumagia mwena thaici uguo haha twi mwena wa Archives nituthiururukite mwena wa Moi Avenue tuthiururukite miene tiganite na mbica yo ria kuhana thaici korwo no wone thaici ni ngari cio kui wa matatu ni hindi iragithie na mbere na mihango yo kui guku no kiria kihana wa Weru uria gutarie ni ati gutire na uingi wa andu korwo mundu mwirore winoro ni TV ni oi haha mwena wa Archives thiku ingi hakoragwo hihurite kimumu kia andu makiria mathaini maya matha mugwanja amwe andu makoragwo amwe yao magithie kuri irio cia muthenya angi makoragwo magithie miene tiganite mawabici matiganite no muthenya wa umuthi ti andu ingi uguo meguko uguo mwena wa Archives kionereria kia hihi ni kurari na hahu andu magitigira hihi kiria kia gukorwo hihi kihanika kwina biacara imwe hingure na tahari uguo korwo no wone hari uguo mwena uria wa Moi Avenue kwina biacara imwe hingure imwe ni hinge makiria kuona haha uguo ni hamwe haha haria harahutitio muno makiria ni mirurungano ino arurungania mwe makioya kanya gaka na guthie gukorwo makiria biacara imwe na amwe ao maragikorwo magikigia kanya ga gukorwo ona makiya irio angi makona kanya ga kuiya thimu angi makona kanya ga gukorwo magithukangia no gatagati ka maya mothe mucii wa Nairobi muthenya wa umuthi mihango ya wonjoria ni cokereirie na tahaha uguo korwo no wone ni hamwe haha haria hakoragwo na andu aria moka kwendia irio cia kana kwendia indo cia miariro magakorwo magigieterera aria marakihitukira haha uguo mwena wa Archives na ni ngwenda tukorwo tukinyitanira no mwe wao ni ndirona haha uguo na mundu uratafania thuguri ya kwendia itambaya na thogithi na ni umwe tu uria wi haha uguo amuhatire na andu angi mena biacara haha uguo no ambia twire hihi kwa maritwe etagwo atia na muthenya wa umuthi niki gitumire akorwo agiuka kuhingura biacara muthenya wa umuthi hihi no twanjiririe unjire kwa maritwe wetagwo atia ndona nowe tu wi haha uguo urendia niki gitumire ukorwo ukihingura ona thengia wa ukorwo gukirikana kwina mirurungano tukianjia na maritwa ha maritwa jetagwo Edwin Kagia Kamau ore urakiona no wira turageria gukiruta haha niturendia thogithi nene niturendia tutambaya nitwikwiharĩirie muno nginya maski twi nacio tugakorwo niturendia nginya ngacibũ amuhĩndĩ ĩno ya maandamano andũ nĩ mathimũraga mũno andũ nĩ mathimũra ona nĩ anengera tũbeca no ndĩrakĩendia tũrĩ ona inyuĩ wĩra ũhana atĩa mũthenya wa ũmũthĩ wĩra ũmũthĩ ndũrĩ na mbeca mũno tukugaga nĩ gũgũkorwo na mbeca no ũmũthĩ gũtirĩ na mbeca mũno no tũtingĩaga gĩa kũrĩa no ihinda-inĩ rĩrĩ tũngiuga thayũ noguo tũrenda maandamano maya nĩ matwarĩte andũ hathara andũ nĩ maiyĩtwo mbeca nyingĩ mũno mawĩra mao magathiĩ thĩ tũngĩhoya ũguo jensi marakorire off maandamano matigane namo tũhoye thayũ na twĩre president witũ nĩ ithuĩ twamũthurire
na nä tå mwendete må no no andå arä nao ena ma-advisor ake nä maramå twara å ru tondå eta må tongoria nä agä rä irwo gå thikä rä ria må ndå må thä ni må no tondå thirikari ä no å nä bottom up niä ndarä wa andå amwe arä a mamwä kä ire campaign må no ndarä chief campaigner wake kwaca ona nä ndariganä ire niä ona ingä kuonia tå kripu twakwa no wone no nä ndariganä ire no ithuä kä ndå kä rä a tå roria nä thayå na nä tå kakä å ria andå othe ma maintain thayå tukauga ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ tũrĩ andũ merutagĩra wĩra wao ithuĩ tũtietagĩrĩra gũthiĩ gũbora na tugakiuga ona andũ arĩa maragĩthũkĩrio marĩtwa matũgetwo gunci tũtiraiya ithuĩ twĩ wĩra-inĩ witũ na nĩ tũngĩenda mũtongoria witũ nake ona akĩgeria kwaria tondũ maandamano rĩ ũngĩona andũ magĩthiĩ maandamano rĩ ĩho in the constitution angĩkorwo nĩ megwĩka atĩ nona rĩu maandamano maya andũ mathiaga nĩguo reject rĩu ithuĩ tũngĩhoya thayũ na tũrie atongoria aitũ moke hamwe. Thengio muno muno ngwĩhoka nĩ ũgũgĩthũkũma o gagatũndũ gake noguo niguo kuhana kuri uguo mucii munene wa Nairobi wa Werũ wa Nyambura mwena uyu korwo no wone ni andu aingi muno maragikorwo riu magikianjiriria amwe ao makiinuka no aingi aria twaraniirie nao maraiga ta twarithia andu thigutiri kuona wira uguo muingi no ona matatu maraiga gutire na wira no wega wa maya mothe ni ati gutina korwo gukiuma njikanirio ya ndogo ya guita maithori gutina korwo kwina biacara irakorwo ikihuta igitharario no reke nyambe ngucokerie mwaro kuri uguo mwena wa studio nĩ tũgũkorwo tũkĩrehera mwĩroreri wa Inooro TV ndũmĩrĩri ĩno ndikandikĩru ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere makĩgariũraga gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩ we wa Werũ wa Nyambura. Thengio Njenga mwĩroreri ũmũrehere mohoro no niĩ ũndehere tũthogithi tũrĩa twĩtagwo happy socks tũrĩa tũkinyaga mũndũ tũthũng'wa-inĩ. Thengio Njenga tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ onjoria kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũtara hathara thutha wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo kuo bũrũri-inĩ magĩkorwo na guoya atĩ indo ciao nĩ cigũthũkio. Mĩrĩongo wa ceceni ya Inooro kaunti-inĩ ĩno ũhithũrĩtie atĩ kũrĩ biacara itanahingũra onjoria magĩtigĩra atĩ ekinaĩ arĩa makoretwo magĩtukania na arũrũngani nĩ megũkorwo magĩingĩrĩra mĩrũrũngano ũyũ o rĩngĩ na marehe hathara ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Kiumia kĩhĩtũku mũmbunge wa Kieni oigire atĩ supermarket yake yatũngirio hathara ya makĩria ma ciringi mirioni 500 nĩ ekinaĩ aya. Ona andũ amwe nginya igana mationire ona merĩ kaingĩ mũndũ aigua uga ndathũkũma 150 ndathũkũma 200 ndekĩra nduthi ndainũka itarĩ na kĩndũ koguo niĩ no njuge maandamano macio mambe magũe njuge tũrathiĩ roci tondũ wa mbere nĩ tuonaga rĩa biacara gũtarĩ na maandamano nĩ tũkorwo tũkĩendia ta rĩu niĩ ngoragwo ngĩendia kuma ngiri ciakwa 10 no thaa ici nginya ngiri 5 nĩ irarega kũihũra. Ake tuge kuma kĩroko umuthi ngari nĩ ciregire gũthiĩ nĩ kũremire gũthiĩ Birũrũku nĩ kũmũ biũ andũ nĩ metigĩria gũthiĩ Nairobi tondũ nĩ maraigua gũkĩhana tũgĩikarĩra tũgĩetereire kana nĩ magũgĩũka. Tũrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ meharĩria ma mathiko ma ũrĩa warĩ minista wa ũrĩmi na ũruti wa wĩra wa mũingĩ Maina wa Wanjigi nĩ marathiĩ na mbere mũgũnda-inĩ gwake itũũra-inĩ rĩa Kĩmathi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Mwĩrĩ wa Wanjigi wĩrĩgĩrĩirwo gũgakinyio gwake mũciĩ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ mũthenya wa rũciũ, atongoria a ũteti onao makĩrĩgĩrĩrwo gwĩkinyia mathiko-inĩ maya. Mwandĩki witũ wa mohoro Kamau wa Mwangi arĩ mũgũnda-inĩ ũcio na nĩwe tũranyitanĩra nake atũtarĩrie ũrĩa meharĩrĩria marathiĩ na mbere. Kamau, mwaro nĩ waku. Thengio muno wa Werũ wa Nyambura na toguo wakorwo wathoma hau kwa ihinda rĩrĩ tũrĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩmathi gũkũ nĩ gĩcigo mbunge kĩa Nyĩrĩ taũni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na mũgũnda ũyũ tũrũgamĩte nĩguo gakorwo ũrĩ igongona kana kũrĩ igongona rĩa kũhurũkia ũrĩa warĩ minista wa ũrĩmi na ũruti wa wĩra wa mũingĩ Maina wa Wanjigi rĩgakorwo rĩgĩtabanĩrio na ndũmĩrĩri ĩrĩa tũkorwo tũkĩamũkĩra kuma kũrĩ bamĩrĩ ndagĩka nini hĩtũku nĩ atĩ igongona rĩrĩ rĩgakorwo rĩhingũrĩirwo mũingĩ na kuona atĩ mũthuri ũyũ arĩ mũruti wa wĩra wa mũingĩ
kaingĩ-rĩ gũtirĩ ũgakorwo ũgirĩtio gukorwo agigikinyia kumugera uhoro na muthenya wa rucio igongona-inĩ riu no tutanyite ati atongoria a kiuteti mirengo tofauti kana miena tofauti ya giuteti ni magakorwo magikinyia igongona iri ria kumugera uhoro na ngwenda riu muhuri wa mbica Fantas Maina etikire kuonia mwiroreri wa Inooro TV haria meharĩrĩria makinyite icio ni imwe cia ite iria ikoretwo igikinya guku nginyanagia na ithaa rĩrĩ hema nĩ ithiĩte na mbere na kwambwo na hema ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩthaganĩrio igongona rĩrĩ nĩno mwĩroreri wa Inooro TV akirie kuonio haha nĩrĩkĩtie kwambwo na gwakorwo atĩ meharĩrĩria no marathiĩ na mbere. Ngwenda njarie no ũmwe wa arĩa manyitĩte itemi harĩ mĩhang'o ĩno. Mam, harĩtwo ũtwĩre wĩtagwo atĩa, ũtwĩre mĩhang'o ya muthenya wa rucio ya gukahurũkia muthuri wetagwo Maina wa Wanjigi ũrĩa ũrĩkĩtie gũtũtiga ĩkinyĩte. Hamarĩtwa njĩtagwo Eunice Jerry na ndĩ mũikari wa gĩikaro gĩkĩ nĩ niĩ ndũgamĩrĩire mũgũnda ũyũ na nĩ twĩharĩrĩirie igũrũ rĩa igongona rĩa rucio na nĩ twetereire twĩte andũ othe magoka nitumakaribishite thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gitũ nĩ ũndũ wa kũharĩrĩria igongona rĩa ndati na hihi ũngĩgĩtwĩra meharĩrĩrie makinyĩte irima nĩ rĩenje hihi itĩ nĩ nginyu mũrona ta mwetereire namba ya andũ maigana atĩ ũguo? Itĩ nĩ njare na irima nĩ rĩenje na nĩ twetereire andũ aingĩ ona korwo no moke aingĩ ona makĩreta 10,000 kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ. Na kuri aria tu marehokaga ati muthuri wa gakahurũkio kuria kaunti-inĩ ya Murang'a kuria agiciarĩirwo hihi no twire itua rĩrĩa rĩrakinyanĩrio rĩa gukamũhurũkia gũkũ kaunti-inĩ ĩno ya Nyĩrĩ? Niendete kaunti ĩno na no yake ona Murang'a no gwake ona gũkũ no gwake no harĩa mũndũ ngoro yendaga ati haha niho nyendaga ithuĩ nĩguo meciria maitũ na nĩ tũgĩkenete ona ari oke atũikario gũkũ tũikarĩte. Thengio Jerry nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe na Waweru wa Nyambura toguo wakorwo ũkĩigua na mwĩroreri wa Inooro TV meharĩrĩria macio nĩ makoretwo magĩtabanio na njĩra ĩyo na muthenya wa rũcio atongoria nĩ magakorwo metereirwo gũkũ mũingĩ nĩ ũgakorwo wetereirwo ũgĩtigĩrĩra tu atĩ nĩ mahurũkia muthuri na ũririkane Maina wa Wanjigi anatungata ta avitha wa Girigasha kaunti-inĩ ĩno ya Nyĩrĩ mwaka-inĩ wa 1969 na hihi no kuo wendo wake wa gũgĩkorwo atĩ no ende kũhurũkio gũkũ hihi wakiumire. Koguo nĩ tũgakorwo tũrĩ cemba muthenya wa rũcio gũtigĩrĩra atĩ mwĩroreri wa Inooro TV ndagagĩtigwo na thutha na igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩgakorwo rĩgĩtabanĩrio gũkũ kaunti-inĩ ĩno. Kũrĩ we Waweru wa Nyambura. Thengio muno Kamau kuma mwena wa Kimathi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Tũkwamba gũikĩria ndũgathiĩ haraya tũgũcoka na mangĩ maingĩ kuma ng'ongo itiganĩte cia bũrũri wa Mũgĩkũyũ, bũrũri wa Kenya na itoka ciaguo. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Niĩ njĩtagwo Joy wa Macharia kana mũndũrũme kĩea na mĩgũnda yakwa yothe njigithagia na Mawega Company Limited. Njĩtagwo Mama Edu Original, the one and only lioness in the city. Na gũkũ kwa Mawega no kuo ũngĩheo kanya ũrĩhe na mwaka ũmwe ka. Niĩ njĩtagwo Wanja Asali na handũ ha kũnyuaga ngiri ĩyo ũkaria 50 rĩ ũka wĩigithie gũkũ kwa Mawega Company Limited wĩgwatĩre gaburoti. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Waya na rĩu ndũgetĩkire kũnyitane ũtokĩte gũkũ kwa Mawega Company Limited. Buroti citũ ciĩ Joska Mara
Ngara, Kamuru, Kantafu na Komahi. Dume kwene na ndugu yaku na Radlord ni besha. Tucerere Kasarani, nyumba-inĩ ya Max Plaza, kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Mohoro maria maratukinyira ni ati mirurungano ni yumirite bururi-ini wothe tondu ng'ombe, mburi, thamaki na nguku ni irenda iheo kihoto giacio na njira ya gucokio haria ciagiriire thani-ini ciothe bururi-ini. Mirurungano iyo iretwo mirurungano ya gitoero yumirite tondu micii miingi thiini wa Kenya ni iraruga ngima muno igicokagiria ngatho mucamo mwega wa mutu wa Tupike Sifted Maize Meal. No korwo ni nie ukuragia ingiuga ni mukumenyera geria kuruga mutu uyu wina cama wa Tupike Sifted Maize Meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni Tupike. Gutire mundu wifata thi ino yothe tawe nikio turakurehera handu hega ungeka mucii waku wa gicua-ini. Wigwatire Ocean View Ridge Vipingo by Optiven, handu ricokagiria ngatho waingira thiini wa Clubhouse kana ugitubira mathaa-ini ma miaraho, handu hari na barabara thondeke wega cia maram, matawa ma street light ma solar na ruthingo rwa mahiga. Aria na ithue kuhitukira 0790 300 300. Ngatho ni guthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ thiini wa Inoro miaraho. Tugithii na mbere na mohoro maitu, andu 24 marathii na mbere na kuhonia nguraro cia rithathi thibitari-ini wa Kitengela level 4. Murugamiriri wa thibitari ino akiuga ati andu angi 3 aria marari na rithathi cia mutwe marahanyukirio thibitari-ini wa Kenyatta kuria maramukira urigiti. Andu aya aria kuratuika marahurirwo rithathi muthenya wa keri hindi ya mirurungano maugite mathiete gutabania mururungano wa thayu, indi kiria kia matungire ni kuhurwo rithathi makiuga aici nio matukanire nao mururungano-ini wa thayu. Mase Wadia wa Mureithi ni ahaririirie riboti ino. Thibitari-ini ya Kitengela wadi-ini ya Rume namba nene yare mokite guku maramukira urigiti wa kubonia nguraro cia rithathi iria marathiro muthenya wa Jumaine vede ya mirurungano. Nilikuwa pale tu kwa parking yetu, mahali askari walianza kurusha tu marisasi. Mimi nikiwa tu kwa gari ilikuja nikanipata nikaanguka chini. Sasa hata sikujua venye nilifika kwa hospitali. Andu 24 aria marathi na mbere na urigiti uyu mugite matunganire na mutino uyu magitabania mururungano wa thayu. Mirurungano iria yacokire kuingirirwo ni nyanake ciari na itanya ria kuiya na kuthukangia indo cia muingi. Kwa pale tumeandamana, kibahati mbaya huyo askari akapiga risasi kanipata mguu, kajipata hosi. Murugamiriri wa motungata ma urigiti thibitari-ini uyu ugite muthenya wa Jumaine mamukirire arwaru 38 mari na nguraro itiganite pamwe na cia rithathi, na acio angi matwarirwo thibitari-ini iria marigainie, na angi 3 aria marari na rithathi cia mutwe marabanyukio thibitari-ini ya Kenyatta. Most of them had gunshot wound to their arms, to their lower limbs. Also, we had majority of them having, like 3 of them having bullet dislodged in their scalp region. So one of them was critically ill. That's why we referred to KNH, because he had a dislodged bullet inside the scalp. Maya moketerere thirikari yugite ni ibariirie kugena giikaro na andu ethi arurungani niguo meiturure kiria marenda mabingirio ni thirikari. Ngeribotera Inoro TV, Jetago Mase Wadia wa Mureithi. Na wadu wa family ya Wilson Sitati, mwanake wa ukuru wa miaka 22 marokire nyumba-ini ya kuiga mere ya City niguo kwamukira mwiri wa mwana wao. Mayuirwo ni kiha maugite Wilson ndari umwe wa arurungani, kuona we atumitwo thiteji kugira murigo wa irio kuma kwao gicagi, na hau neho acemanirie na gikuo giake. Gitonga wa Wambui eno horo makiria.
Nyũmba-inĩ ya kũigamĩrĩ ya City nĩkuo bamĩrĩ itiganĩte iria ciateire endwa ao hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia mendekithia ma watho wa kĩgĩna ikũrokete nĩguo kũgĩra mĩĩrĩ ya endwa ao magĩthiĩ kũmahurũkia kũndũ gũtiganĩte kĩeha na ihoru igĩkira mĩhang'o-inĩ ĩno. Bamĩrĩ ya Wilson Sitati, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 22 ũrĩa ũrarĩ mũrutwo thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Olympics gĩcigo-inĩ gĩa Gĩbĩra, nĩ amwe a arĩa tũracemania nao, ithithi ciao igĩcora mbica ya kĩeha na kĩgirĩko, makiuga gĩkuũ kĩa Wilson kĩracarĩkirie mĩto yake ya gũthoma nĩguo akinyanĩrie kĩoneki gĩa kũingata ũkĩa mũciĩ-inĩ kwao. It's very painful. Unajua mzazi kuleta mwanafunzi shule aende another step, unajuanga it will bring change in your family, but you can imagine wazazi wake saizi, they can imagine that their kid amekufa kwa cold blood, innocent. It's very painful. Maugĩte Wilson ahofanĩirio arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgĩra mũrigo wa irio atũmanĩirwo kuma gĩcagi, na kwa mũtino mũru agĩkora agĩtaranĩrio na arũrũngani, noguo nĩguo gĩkuũ gĩake kĩonekire. Toka mali anaishi la Kisama akakuja hapa jijini. Dada yake alikuwa amemtumia parcel. Mtoto wetu hakukuwa kwa maandamano, alikuwa ameenda kuchukua mzigo ya chakula. Hata hiyo chakula bado iko North Rift, hatujaenda kuichukua. Sasa tutachukua tupeleke wapi? Kĩrĩro gĩa bamĩrĩ ĩno na ingĩ kũrĩ thirikari nĩ ĩtigĩrĩre nĩ yakinyĩrĩra kĩhumo gĩa ikuũ cia ciana ciao arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano, gũkũ makĩhoya ũteithio kuma kũrĩ thirikari wa gũthika endwa ao. Serikali iwe ikisimamia haya mazishi mpaka hakikisha kuwa ule mtu ambaye amefariki amezikwa, na pia ningependa serikali ipe fidia kidogo wale ambao wamefiwa, sababu utapata wale watu wengi ambao walipatikana kwa huu mkasa wengine hawakuwa waandamanaji. Handũ-inĩ ha Inooro TV nĩtagwo Gĩtonga wa Wabũi. Nao abunge amwe kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley nĩmeyumĩrĩtie gũtetera President William Ruto, makiuga kũrĩ na andũ mararĩ na njama cia kũhũthĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kũgarũra thirikari. Marauga ũhoro ũyũ wĩyanĩkĩte nĩ gũkorwo ona thutha wa President gũteanĩria mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024, mĩrũrũngano ĩno no ĩrathiĩ na mbere. Gũtuĩka mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo kuo bũrũri-inĩ no ĩthiĩte na mbere thengia wa gũteanĩrio kwa mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa 2024 nĩ ũndũ ũmenereirio na njĩra nene nĩ atongoria amwe kuma gĩtarũ kĩa Rift Valley. Wale ambao hawakutakia rais mema wamejificha nyuma ya watoto wetu kujifanya ati wana support maandamano. Sasa tumeambia rais ondoa bill kidogo, acha tuone vile iko. Atongoria aya nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩa andũ ethĩ a rika rĩa Gen Z gũkorwo makĩrũrũngana, makiuga nĩ ũndũ ũronania marĩ na bata na bũrũri wao. When I see young people coming out to be involved and to be part and parcel of the governance and the leadership of the land, that is the only way we can build a very solid present and future. Very solid present and future by involving the young people into the governance of the leadership of the land. Marauga mĩrũrũngano ĩno yarĩ ya thayũ, no nĩ itonyereirwo nĩ andũ marĩ na itanya rĩa kũhagũra thirikari nĩguo megune o ene. These crooks who wanted to do the kind of civilian coup came and hijacked a genuine cause and made it to be more about violence and wanted to take over power through the back door. Wale hawakuwa natakia Mheshimiwa Ruto awe rais na wengine wengi. Hiyo maneno tukasema, tukaenda tukaambia rais, tafadhali wacha hii bili kae kidogo ndio tujue wakora na watu ya ukweli. Metete na kuga matigwĩtĩkĩra thirikari yagagio na gũthararia wendi wa Kenya mamilioni arĩa mamĩthurire na mwĩhoko wa kũrũgamia bũrũri. Kenya Kwanza government and William Ruto is a legitimately elected, democratically elected president who is in office legitimately. So any idea, any plans to try and subvert the will of people, which was done in 2022 August, is unconstitutional, it is criminal, and it should be dealt. Kuna watu hawatakii serikali mema. Kuna watu hawatakii wa Kenya kujitegemea. Na hao ndio tunawakemea. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.
Nayo bengi ya thĩ kũhĩtũkĩra rũhonge rwa Water Fund nĩ nyitanĩire na kambuni ya ũtambia wa maĩ Kangema na Kĩharo nĩyo Mwewasco gũkinyanĩria tabarĩra ĩretwo Safi Sana ĩrĩa nĩ ya gwaka cioro cia kĩrĩu taũni-inĩ itiganĩte ta Kangema na Kahuro. Na torĩa Victor Kinuthia aratarĩria, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Mwewasco Ephantus Kamau augĩte atĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko, ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũtheru. Tabarĩra ĩno ĩretwo Safi Sana ĩkinyanĩirio nĩ bengi nene ya thĩ kũhĩtũkĩra rũhonge rwa Water Fund manyitanĩire na kambuni ya ũtambia wa maĩ mwena wa Kangema na Kĩharo nĩyo Mwewasco itanya rĩ gwaka cioro 200 cia kĩrĩu itĩna rĩa mbere. Nĩguo twa approachire andũ a World Bank kũhĩtũkĩra Water Fund na tũgĩũka na programu ĩno. Programu ĩno ĩtagetete cioro 200 gũkũ thĩinĩ wa Kangema, na rĩu ũmũthĩ tũgũkĩte kũheana ceki arĩa marĩkĩtie cioro ciao. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno ya Mwewasco Ephantus Kamau augĩte nĩ tabarĩra ĩgũteithĩrĩria harĩ kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko, makĩria marĩa marahaga hĩndĩ ya mbura kuma cioro-inĩ iria citakoragwo ikinyanĩirio ikĩro. Nĩ ũtheru tũrageria kũ-improve. Gwĩciria mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ nĩ mĩrimũ mĩingĩ mũno ko nĩ andũ mamenye, na rĩu kũgĩte na cioro cia mũthemba ũyũ, cioro theru, cioro cirafurashwo wega, rĩu ona mĩrimũ ona nĩ mũkuona ona mathibitarĩ mĩrimũ ĩno yumanaga na maĩ na gĩko kĩa cioro nĩ ĩgũthiĩ thĩ. Oroho no njĩra ĩngĩ ya kũgacĩrithia ũtheru taũni-inĩ iria nene ta Kangema, Gakĩra na Kahuro, mũingĩ ũgĩtarwo bata wa gwakaga cioro njega. Tarĩu kwĩna cioro ta 200 iheanĩtwo na current understand kũheanwo ceki 20. Ũguo nĩ kuonania rĩu time frame ĩrĩa ĩheanĩtwo ĩngĩthira gwĩcia mbeca ici no gũcoka kũrĩ NGO ĩyo. Nĩ tabarĩra ĩkinyanĩirio kũhĩtũkĩra ikundi cia andũ ethĩ, atumia na andũ kĩũmbe, kũrĩa mũingĩ ũrĩtio kwĩyumĩria nĩguo hũrwo njeki wanyita itemi tabarĩra-inĩ ĩno. Kĩoro gĩkĩ nĩ gĩa kĩrĩu na ithie nĩ ũgũita maĩ na nĩ kĩrathambio rĩu o mũthenya, ti ta kĩu kĩngĩ nĩ ũgũkora kĩrĩ na gĩthũkia igũrũ, no gĩkĩ rĩu ndũngĩthũkia igũrũ ona ũngĩgeta. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Mwewasco ugĩte nĩ gũtwarithio na mbere nginya matũũra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Wanarĩrĩria gũikara mwena wa Naikuru, twĩna broti cia 8 acre na no ciringi 450 tu. Broti ici ciĩ hakuhĩ na Lake Nakuru National Park. Ithuĩ Bomaling twendagia mĩgũnda ĩna ready title deeds ĩrĩa irathoma rĩtwa rĩa kambuni. Transfer ya title deeds kuma harĩ ithuĩ gũthiĩ kwĩ we mũgũri nĩ thikũ 14 tu. Twaga gwĩka transfer na thikũ 14 tũgacokia mbeca ciothe hatarĩ gũtinia. Broti citũ ciothe nĩ value added, tũkairiga wega nĩ ũndũ wa security yaku. Go book site visit hora 0717 500 100 or rĩngĩ hora 0717 500 100. Office cito cia Parklands West Park Suites. Bomalik Concepts, dream it, own it. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views, and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Gũtirĩ mũndũ wĩbata thĩ ĩno yothe tawe, nĩkĩo tũrakũrehera handũ hega ũngĩaka mũciĩ waku wa gĩcũa-inĩ. Wĩgwatĩre Ocean View Ridge Vipingo by Optiven. Handũ rĩcokagĩria ngatho waingĩra thĩinĩ wa Clubhouse kana ũgĩtubĩra mathaa-inĩ ma mĩaraho. Handũ harĩ na barabara thondeke wega cia maram, matawa ma street light ma solar na rũthingo rwa mahiga. Aria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0790 300 300.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Lesedi Developers niturerahira gukorwo thiini wa wendia na uguri wa migunda kwa makiria ya ihinda ria miaka kenda. Riu twina uhoro mwega kuri aria maigithitie na ithwe, amu no turathie na mbere na kurutithia title deeds cia aigithia aito. Nituramenyithia aigithia aito othe a Malindi na Kithimani title deed shiredi. Urathimu kuri 0727 222 444 warie na Joy. Lesedi Developers Limited, securing your future. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Inoro mĩaraho na thĩinĩ wa ikereka rĩa mũthia rĩa mohoro maya. Tũthiĩ ithurano-inĩ cia KTDA kũrĩa atongoria erũ a matinga ma Theta na Ndarugu arĩa marathurirwo mũthĩ wa ira nĩ arĩmi nĩ meranĩire gũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra arĩmi nĩ magunĩka makĩria. Atongoria aya maugĩte rĩu mekũrongoreria kĩo kĩao harĩ kwagĩrithia ikĩro cia macani nĩguo gũtigĩrĩra Kenya ĩrĩ na ũcindani makĩria thoko-inĩ cia nja wa bũrũri. Director 6 maracokirio ite-inĩ ciao, no ũmwe arathurwo rita rĩake rĩa mbere. Werũ wa Mwangi arĩ na ũhoro makĩria. Thutha wa gĩthurano kĩa arũgamĩrĩri erũ gũtirihwo mũthĩ wa ira matinga-inĩ ma Theta na Ndarugu Gatũndũ ya mũhuro, atongoria arĩa marakindĩrirwo nĩ mũingĩ rĩu meranĩire gũtigĩrĩra nĩ magacĩrithia ikĩro cia cai wa arĩmi makĩria nĩguo ũgĩe na ũcindani mũnene thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Thiĩte thabarĩ ya mĩaka 3 ĩrarĩ ya gũthinga marima kũrĩa mbeca ciroragĩra, kwamba kuhakikisha tulia nime nitũinũka na nĩ matiga gũkorwo makĩnyamaria arĩmi. Rĩu ũndũ ũrĩa ũtigarĩte nĩ kuongerera value ya macani maitũ na kĩndũ kĩrĩa twĩtaga value addition. Ũgĩthiĩ itinga rĩrĩ nĩ tũraka mũtambo wa orthodox, na tũraka mũtambo wa orthodox nĩgetha tuongongerere harĩa tũrakinyĩtie mbeca cia macani. Mũrĩmi atua kilo yake ya macani yume goro gũkĩra ũrĩa ĩrarĩ mwaka ũyũ mũthiru. Mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gigi Kagombe nĩ ũmwe wa atongoria arĩa marathurirwo rita rĩa kerĩ nĩ arĩmi itinga-inĩ rĩa Ndarugu, akiuga atĩ mogarũrũku marĩa marĩire megũthiĩ na mbere na gũtwara mũrĩmi wa cai gacũmbĩrĩ-inĩ ka ũrĩmi wake. Reforms she on course na tondũ nĩtwarĩkirie maũndũ marĩa megũkũ rĩu macira marĩa marĩkũ nĩ mathirire na no wega rĩu macira nĩ mathirire. Rĩu kĩrĩa gĩatigara nĩ kũhakikisha andũ othe manyitane na twĩke mũno ũthuthuria na utafiti na gĩthomo kĩrorwo ũrĩa macani mangĩrutwo nĩgetha makatũhe kiro nyingĩ gũkĩra ũrĩa maratũhe na marĩa kiro icio twaruta igatũhe mbeca nyingĩ gũkĩra ũrĩa tũronaga mwaka mũthiru. Kũringana na David Ishoho na akĩũrĩa arathurirwo atakũbingwo ta director wa itinga rĩa Theta, augĩte atĩ arĩmi matigũkorwo na mĩhĩnga ya kwamũkĩra bataraitha ya gwĩkĩra cai wao terera akorirwo ĩkĩmagũmĩra mwaka mũthiru. Bataraitha nĩ twamĩordete in good time na no njuge bataraitha ĩrĩa ĩrĩgauka mwaka ũcio ũrathirire nĩ ĩrarĩ bataraitha ĩrarĩ njega na nĩ ĩmwe ĩratũteithirie mũno makĩria kuongerera kilo citu. Nĩngũririkana tũgĩcemania na mũthamaki kũrĩa thingira wa Iregi agĩtũcokeria ngatho nĩ kuona nĩ tuonaga bataraitha ya quality njega na thogora ũrĩa wĩ thĩ makĩria. Mwaka ũyũ ngwenda kwĩra arĩmi aitũ bataraitha ĩrĩa twondete nĩ gũkorwo nĩ ĩrathondekwo nĩ kambuni cia wĩra ũcio na twĩna mwĩhoko nĩ gũkinya mahinda marĩa magĩrĩire harĩa mbura ĩgũkorwo ĩgĩkinya na nĩgetha tũhote kũ-distribute fertilizer na twĩna fertilizer ya kũigana ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩkinyĩra mũrĩmi. Arĩmi arĩa twaranĩirie nao maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene wa ũrĩmi wa cai gũthiĩ na mbere na kũgacĩra na ũkorwo ũkĩmacenjeria mĩtũrĩre yao. Gĩkeno gitũ ta korwo thirikari yatuongerera mbeca cia nginya gwĩka research ũrĩa tũkũhota kwendia macani maitũ mena value. Tũkoretwo tũkĩendia macani maitũ me mũthemba ũmwe me gĩkũnia kĩnene na nĩ wendo witũ tũmendagie ũndũ atĩ mũndũ aragũra supermarket geka batch ga kuma Kenya. Akenete mũno nĩ tondũ wa wĩra ũcio marutĩte, nĩ tondũ ona kuma mahinda marĩa twamacagũrire rĩ nĩ tuonete ũtiganu mũingĩ mũno, nĩ tondũ okorwo nĩ mwena wa kilo cia macani rĩu itiyagwo, okorwo nĩ mwena wa quality andũ nĩ mathondekete cai
kuringana na uria maturutite riu kwoguo ri ithu turamacokeria ngatho na tugakena muno. Ngiribotera Inooro TV kuma Mundoro Gatondo ya muhuro ni njitagwo Weru wa Mwangi. Tukirika iharo-ini muthaki George Japolo Oro ni gatagati-ini ka athaki 12 a timu ya rugby aria maritwa mao marikitie kurekererio ni coach Kevin Wambua gutungata hitahitano-ini cia Olympics. George ni ataririe rugendo rwake na itanya riake ria guthakira kirabu kimwe kia rugby gia bururi wa Argentina. In life lazima uweke room for disappointment everywhere. So from high school nilikuja trials, nilijituma tu from huko Ocha. I've never been to Nairobi, so nikajituma. I was told you are so tiny, so I had to go. But actually before that nilikuwa nimebond with some